Profesa Kiama kwiyeheria wabici-ini makiuga niwe uregete na mishara yao. Mugomo uyu wanirirwo gatagati ga kiumia giki makiuga uguthie na mbere kinyanagia riria makamurika marihi kuria manyititwo mbaru ni ngwataniro ya ataramu a urigitani guku bururi-ini KMPDU. We are gathered here today, all the doctors of the medical school of the University of Nairobi, to report to the nation that the doctors' strike is still on. It is even biting harder than we started. We demand immediate and unconditional restatement of the clinical allowances. If Kiama does not understand what clinical allowances mean, let him come and consult these doctors. The payment of allowances to the doctors you see here is a non-negotiable. We are not going to go into any negotiations to talk about what they want to define as clinical allowances. That we shall not do. The only thing that we shall talk about is payment of those allowances. The monies were already approved. They've gone through the budgetary processes, through all approval processes in government, and availed at University of Nairobi. And University of Nairobi is the only university now that is not paying these allowances. All other universities that have medical schools, Jomo Kenyatta University, Kenyatta University, Moi University, Egerton University, Maseno University, they have all paid these allowances. Shall be no work, be it teaching, be it clinical services, be it pathology services, be it dental services offered by the University of Nairobi henceforth. Number two, that the graduating class of 2020 from the University of Nairobi under the College of Health Sciences will not graduate because the people who conduct examinations which involve clinical duties, which involve calls at night, which involve extraneous activities in offering these duties have not been paid. Tugithina mbere gikundi kimwe kia athuri a ndundu ya Gikuyu rungu rwa kiungano kia Gema nikiyeheranitie na aria mathire muciini kwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mwena wa Bondo County ya Siaya na makimukindira gukahuranira utongoria wa bururi uyu githurano-ini kinene giukite makiugo cio wari murugamo wao kiumbe iditi wa nduriri cia Gema. Athuri aya maritio hindi igongona rimwe mwena wa Thika o riri njatukano ndundu-ini ya athuri ya Gikuyu ithiete na mbere kwiyanika toria mwandiki witu Mohoro wa Gunya aratariria thiini wa riboti ino. Igongona ria gukindira mutongoria wa ODM Raila Odinga gukahuranira president githurano-ini giukite na riria riatabaneirio mucii gwake mwena wa Bondo ni ndundu ya athuri ya Gikuyu nirithiete na mbere kwanika njatukano iria ikoretwo ciihiriirie gatagati ka athuri aya guku amwe makiyeherania na igongona riri makiugo ucio wari murugamo wao kiumbe nditi wa ruriri. Makiaria hindi igongona ria mathiko ma andu eri aria moragirwo hindi ya ngui iria ciayumiririe mwena wa Keno County-ini ya Murang'a. Gikundi kingi kia athuri a Gema nimokiriirie aruna ao aria mari mwena wa Bondo makiuga matwaritwo kuu ni nda ciao makiria kuona gutire mundu wa matumite kurugamirira ruriri. Hiyo wanasiasa wanaandamana na wazee wengine ati wanaenda kusema huyu ndiye atasimama huyu. Hawa wote ni matapeli. Ni matapeli, hawajatumwa na mtu. Na kama mtu anataka kuuliza aseme nilisema. Rais hajatuma mtu. Ati muende pahali fulani mukaseme Mount Kenya itasimama na huyu. Alisimama wapi na waliongea wapi na watu ya Mount Kenya? That other group, we call them a club of 9. They are doing all that without any grassroots support. The grassroots membership is here
today. Njetũkano ici rĩu ikĩoneka kwĩyanĩka kĩng'ang'a-inĩ gatagatĩ ka mĩahũ ĩno ĩrĩ ya athuri a Gĩkũyũ. Gũkũ gĩkundi gĩkĩhinyĩrĩria nĩkĩo kĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ na ũguo gũtetera mĩrũgamo yao ngũrani. I can assure you some of the ceremonies that have been done recently are not official. Again, I don't want to fight anybody. So the end result is wazee coming to the table and discussing peace, and that's the role of Kikuyu Council of Elders. Ukitaka uongozi wa wazee wa Mount Kenya wako hapa leo. Uangalie hapa uone uongozi wa Mount Kenya ya wazee. Usiletewe huko Bonoko, wazee Bonoko. Uambiwa ati hawa ndio wazee. Wazee wa Mount Kenya wako hapa leo. Muwaone. Uria wari mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth na mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda nĩo matongoretie athuri a hĩndĩ ya icera mwena wa Bondo. Icera rĩrĩa rĩagarũrũkire na gũtuĩka rĩa kĩũteti na makĩria wa mwaka wa 2022. Gũkũ gĩkundi gĩkĩ kĩa ũmũthĩ gĩkĩhũthĩra mweke ũyũ gũkomithia rũnao nĩ gwĩkuruhania na ũteti ũrĩa maugĩte no wa kwĩguna o kĩũmbe. Ũhoro wa gũthiĩ Bondo nĩ ũhoro wa mũthũngũ Peter Kenneth, ũhoro wa Mũrathe na angĩ manyitanĩte magĩcaria nda ciao cia rũciũ. Na hatutakubali. Sisi hatuwezi kuletewa kiongozi na mtu yeyote. Twina mũtongoria ũtwĩrĩte eterai, rekei ndĩkie wĩra nĩngũmuonia kũrĩa tũgwĩka atĩa. Aya angĩ maramũtwara mbere, ũmenye marecereria nda ciao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Thirikari nĩ hotorete kũhũthĩra njĩra iria ciothe cikũhotekeka gũtigĩrĩra ũrugi na wendia wa njohi cia ibango nĩ wahuka rũĩ-inĩ rwa Chania. Kamishna kaunti-inĩ ya Kiambu Wilson Nyagwanga nĩ woheanĩte mũkana ũyũ akiuga atĩ arĩa mararuta wĩra ũyũ moete mweke wa gũkorwo thirikari ĩkoretwo ĩroretie wĩrutĩri mũnene harĩ haro ya kũhukia kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Mũthoni wa Gĩtaũ nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mĩhang'o-inĩ ya gũtabania mũngũrũrio mũhiũ wa kũhukia ũrugi na wendia wa njohi cia ibango rũĩ-inĩ rwa Chania mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kiambu na Murang'a, nĩkuo thirikari kũgerera kamishina a kaunti ici cierĩ maheanĩte mũkana mũhiũ makiuga magũtigĩrĩra mũtugo ũyũ nĩ wahuka kaimana. Mũtugo ũyũ wĩrĩkanĩte gũcokerera na gĩkĩro kĩa igũrũ mwena ũyũ thutha wa gũkorwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 thirikari ĩkoretwo ĩrorereirie wĩrutĩri wayo mũnene harĩ haro ya kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19, na ũguo arĩa makoretwo thũgũrĩ-inĩ ĩyo makĩoya mweke wa ithenya rĩu. I want to appeal to those people wale wanafanya hii biashara, wasalende, kwa sababu sisi hatutachoka, tutahakikisha wametoka hiyo area na wananchi wapate nafasi ya kufanya kazi ya maendeleo katika hii area. Uthuthuria wa rũhonge rwa kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na kada wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ 100 kĩa mũingĩ nĩ kĩũrĩire ũnyui-inĩ wa njohi hatarĩ kĩharĩro na ũigĩrĩrĩki. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa nakada gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Victor Okemwa akiuga hena bata mũnene bara ya kũhũrana na njohi icio yũmbanĩrwo amu nginya ciana nini nĩ ta ihĩtĩtwo nĩ mũtugo ũcio. Kwa kufanya kazi na nakada, shirika la nakada ambaye ndio naangalia maneno ya hivi vinywaji wametusaidia kusaidia sisi katika kupata teknolojia in terms of these drones, kuangalia tumeshaangalia. Ningĩ Okemwa aracakaya atĩ gĩcunjĩ kĩa 2.6 harĩ 100 kĩa arutwo a cukuru cia mũthingi na gĩcunjĩ gĩa 3.8 harĩ 100 kĩa arutwo a cukuru cia secondary gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ mambĩrĩirie kũgucia bangi, ũyũ ũkĩgwetwo gũkorwo arĩ ũgwati mũnene. Surveys nyingi tumefanya mashule ambayo inaonyesha kwamba tuna shida ya madawa katika mashule zetu, na tumeanza kuwa na mpango kamili. Moja wao inaitwa life skills, ambao ni ya kuhamasisha vijana wale wako standard from 5 to 7 juu ya madhara ya madawa haya ambayo yako kwa mashule. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio ũrĩa ũrathire na mbere matũũra-inĩ ma Kĩgio gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga, njohi ĩrĩa ĩranyitirwo nĩ ĩraitirwo yothe. Na hii ndio kazi na shukuru wa maofficers wale wamefanya, kwa sababu wengine wanaingia kwa machi ndani
kushika hii vitu si kazi rahisi. Mto ni handu-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ. Riboti iyo ya njohi kana njohi cia ibango niyo tugukorwo tugiikiria nayo. Ndugagithie kuraihu, ni tugukorwo tugicokereria oro ringi tuthie na mbere na gugukunjurira maria mari thiini wa kiondo kia mutamburuko witu wa mohoro. Ndugagithie kuraihu.